President Uhuru Kenyatta ni agathĩrĩirie ikinya rĩa bũrũri wa Ethiopia rĩa kũheana wĩyathi kũrĩ kambuni ta Safaricom kwambĩrĩria kũheana motungata mayo nĩguo kwararamia sekta ya ũkinyanĩria. And I believe this ceremony today is the first step in an exciting and rewarding opportunity for Ethiopia. Kenya has seen the great gains and opportunities unleashed by Safaricom across the entirety of our social economic landscape. President Kenyatta ũrĩa warĩte arĩ bũrũri-inĩ wa Ethiopia hĩndĩ ya igongona rĩa gwĩkanĩrĩra ngirimiti gatagatĩ ga Safaricom na thirikari ya Ethiopia augĩte kwambĩrĩria mwaka ũkĩte rĩrĩa Safaricom ĩkahanda mĩri yayo bũrũri-inĩ ũcio nĩ ũkambĩrĩria kuona mogarũrũku na waramu wonjoria-inĩ. Ethiopia now stands at the cusp of making even greater strides in Safaricom's areas of strength, which include digital presence, mobile money, telephony, data and fiber connectivity, as well as business, agricultural, health solutions, amongst others. Mwena-inĩ wake, Prime Minister wa Ethiopia Abiy Ahmed augĩte Safaricom nĩ gũteithĩrĩria andũ a Ethiopia kwamũkĩra motungata ma gĩkĩro kĩa igũrũ nĩ ũndũ wa macindano marĩa marĩkoragwo gatagatĩ ga kambuni cia kũheana motungata ma ũkinyanĩria. Let's harness information and communication technology to accelerate social, economic and environmental sustainable growth and inclusive development for everyone, everywhere. Mũrũgamĩrĩri wa kambuni ya Safaricom Peter Ndegwa augĩte muoroto wao wa kũgarũra mĩtũrĩre ya andũ arĩa matungatagĩra ndũgũcenjia na nĩ marehoka kwambatĩria ikĩro cia honge ingĩ ta rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ na ũrĩmi bũrũri-inĩ wa Ethiopia. We have the necessary experience to provide the network connectivity that will accelerate the opportunities that drive economic benefits where they are needed most. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.